Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri, tũrĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya waku nĩ wanjĩrĩirie o wega na nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩgariũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 22 mweri wa 7 na nĩ twacemania o rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumatano ĩrĩa tũkũrehagĩra o mũthenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ o ta mũtugo marĩa makũhutagia na marĩa magũkoniĩ, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megemaine na kwĩhĩrĩria kwa mũrimũ wa kansa makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na bũrũri o hamwe. Riboti ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa maũndũ ma kansa bũrũri-inĩ NCI ĩrĩga kuga yarekereirio mũthenya wa Aramithi, no nĩ njũĩ andũ aingĩ maitho mao mothe marĩ kũrĩa Ol Kalou. No riboti ĩyo ĩkĩrekererio kinyagia nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanirie atĩ harĩ kaunti 15 iria igũmĩirwo nĩ mũrigo mũnene wa kansa bũrũri-inĩ, kaunti 9 harĩ icio 15 nĩ kaunti cia kuma kĩrĩma-inĩ. Kaunti icio ciothe cia kuma kĩrĩma-inĩ na ingĩ kinyagia igiritanĩtio na kĩrĩma ta kaunti ya Nakuru, kaunti ya Laikipia o hamwe na Mombasa nĩ kaunti imwe cia iria ciĩna mũrigo mũnene wa mũrimũ wa kansa. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kĩratũma mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩrie to gũkũ bũrũri-inĩ no wĩhĩrĩrie nginya kaunti-inĩ icio? Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga atĩ o mũthenya gũkuaga andũ 80 bũrũri-inĩ kumana na ngero ya mũrimũ wa kansa, mĩhĩrĩga ĩtiganĩte ya mũrimũ wa kansa, na nĩkĩo ũmũthĩ tũrenda tũmũrĩke ũhoro ũcio wĩgĩmaine na mũrigo wa mũrimũ wa kansa gatagatĩ ka bũrũri kana kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ o hamwe na bũrũri. Twĩyũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na tũkĩrĩ na mũtaaramu gũkũ studio ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ũrigiti mbere ndaya na nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arigitani bũrũri-inĩ KMPDU gatagatĩ ka bũrũri, na ningĩ nowe no mũtaaramu wa maũndũ megiĩ thumu wa ndawa, thumu wa indo, kĩndũ gĩothe nĩ kĩrĩ thumu wakĩo. Nĩ mũtaaramu wa thumu wa indo ta icio hamwe nacio ndawa, na nĩ egũtwĩra kana hihi kũratuĩka atĩ ndawa iria tũhũthagĩra kũrĩma, ndawa iria tũhũthagĩra kũhe mahiũ nĩ imwe cia iria iracũngĩrĩria mathĩna maya ma kansa bũrũri-inĩ, hihi nĩguo? Na no kũrĩ na mũrigo wĩgĩmaine na nyũmba cia mabati marĩa metagwo maturubarĩ na gĩthũngũ metagwo asbestos. Hihi ũhoro ũcio gũtuĩkaga atĩ namo nĩ macangagĩra rĩ, nĩ marĩ thumu? Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria hihi kansa ĩngĩkorwo ĩkiumana na thumu na njĩra ĩhana atĩa. Etagwo ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji, ti mũgeni gũkũ studio, nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na ngũgũtereba tabarĩra ĩno ndĩ wika ũmũthĩ nĩ tondũ mũruna wakwa Gathoni wa Njihia ndakoretwo acokereirie, na o ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ egũkorwo agĩcokereria nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra tũrĩ mbũtũ ng'ima. No tũgũgĩthiĩ na mbere na tũgĩkinyĩria harĩ ũguo mathaa-inĩ ma thaa 6 ĩtigĩtie tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. No nĩ ũndũ wa gũgĩthara mahinda, reke twanjĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe na kũnyita ũgeni ndagĩtarĩ James Gĩthĩnji. Bwana Gĩthĩnji, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ehe, karibu sana. Ndacokia ngatho ona nĩ kũnjĩta gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrung'e maya, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũtũgiĩte, tuge nĩ thĩna. Mbere nyambe ndĩtambũrũkie, njĩre mwĩtwĩroreri ũrĩa ũtakĩnjũĩ, ũrĩa tũcemanĩtie nake, njĩtagwo ndagĩtarĩ James Maina wa Gĩthĩnji na ndutaga wĩra Thika thibitarĩ, na koguo nĩ under thirikari ya Kiambu. Na ũngĩnjĩtĩkĩra no nyambe ngĩgeithie ndagĩtarĩ arĩa tũrutaga wĩra nao Thika, ona arĩa tũrutaga nao wĩra a Kiambu, na arĩa othe ndũgamagĩrĩra Central Province, na njoke ngeithie andũ arĩa tũikara nao Maragwa, na makĩria mũno mwendwa wakwa Jane. Nĩ ngatho. Na arĩa angĩ a gwitũ arĩa tũrarĩirwo nao a Naikuru, Moro, acio othe ndamageithia, na tũgĩtwarane hamwe rũgendo rũrũ rwa kwenda kũmenya mathĩna maya maragũmĩra mũgĩkũyũ kũrĩa aikaraga, tondũ kũu guothe kwagwetwo nĩ Harold, ndaigua agweta kaunti 9 cia kĩrĩma. Nathiĩ makĩria nĩ hakuhĩ tũkwara nginya kũhutia arĩa me Eldoret na kũrĩa kũngĩ, no harĩa matangĩhota gũcagũrĩka tondũ nĩ anini mũno na kũu. Mũrimũ ũyũ ti mũrimũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũrĩa ũkabira, tũtingiuga atĩ ũroka tondũ wa kabira, no harĩ kaũndũ tũngĩamba twĩyũria nĩkĩ andũ aitũ menakĩo kũrĩa kũngĩ gũtarĩ. Kĩndũ kĩa mbere twambe tuge nĩ atĩ andũ aitũ nĩ monekaga tarĩ o mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ, na kĩndũ kĩmwe gĩa ũthii wa na mbere andũ angĩ nĩ gũkorwo mena meciria ma kuga he hĩndĩ matarĩ, rĩu nĩ marĩ. Koguo kĩrĩa tũrarĩa, kũrĩa tũraikara, maũndũ marĩa maingĩ twĩkĩirwo kana twanekĩrwo nĩ thirikari cianakorwo na hau mbere, no makorwo matũkinyĩtie handũ hagĩkorwo tũrĩ ũgwati-inĩ. Na rĩu tũkiuga ũguo tũkwamba tũrore tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrarĩa kĩngĩtuĩka nĩ kĩrarehe thĩna ũcio? Tondũ harĩ maũndũ tũngĩhota gũcenjia na nĩ harĩ meho tũtangĩhota gũcenjia. Maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia rĩ, nĩ ta kĩrĩa tũrĩaga, nĩ ta kũrĩa tũikaraga, angĩkorwo hena ũndũ tũngĩhota gũcenjia. No nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩhota gũcenjia, angĩkorwo nĩ ta kĩndũ waciarirwo nakĩo gĩ thakame-inĩ yaku kana kĩ genes-inĩ ciaku, kĩu ndũngĩhota gũcenjia. No na nĩ harĩ kĩngĩ tũngĩhota gũcenjia na njĩra ya gũtuĩka no kĩrigitwo. Ta rĩu cancer nĩ yũĩkaine nĩ ĩrehagwo nĩ viruses, na viruses mũndũ angĩ vaccinatwo mbere, ũhoro wa vaccines, no tuge no tũhote gũ-control na njĩra ya vaccines. Cancer nĩ ĩrehagwo nĩ indo iria tũrarĩa, na indo iria tũrarĩa bata no kũmenya tũkũmenya ciũkaga atĩa, nĩ mĩrĩre itũ mĩũru ĩ kana nĩ irio already ikĩrĩ ndoge. Cancer nĩ ĩrehagwo nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie, tũrahuhia rĩera rĩhana atĩa na tũikaraga kũndũ kũhana atĩa. Akorwo nĩ ta kũrĩa tũragera, nĩ muonete thirikari ĩgĩcenjia ngari cia diesel igatuĩka ciĩna low sulfur, tondũ mbere iria ciarĩ ho nĩ cionekete nĩ irarehe thĩna. Ingĩ ikoneka lead nayo nĩ yakorwo ĩna thĩna, kuona ona nginya petrol no ĩroneka ĩna treatment. To bũrũri witũ tũrĩ na ngari ngũrũ nyingĩ. Ĩ manyũmba twĩ nyũmba nyingĩ mũno ngũrũ icio, gũtirĩ ũndũ mũnene tũngĩhota gwĩka ithuĩ ta raia, no thirikari no ĩhote gwĩka. Hĩndĩ ĩrĩa waziri Duale, Mheshimiwa Duale, arĩ minister wa environment, nĩ augire kũndũ guothe kwĩna mabati makũrũ macio ma asbestos, ndiũĩ kana tũkũmeta mabati kana tũkũmeta atĩa. Maturubarĩ. Maturubarĩ macio ma marĩa asbestos. Ma rĩũmba. Macio ma rĩũmba, aheanĩte mĩeri 3 marutwo, no ti marute. Ta tũtarĩrie ndagĩtarĩ, mabati maya macangagĩra mangĩkorwo magĩcangĩra cancer na njĩra ĩhana atĩa harĩ mũndũ ũtoĩ, especially tũtige kũmeta mabati, maturubarĩ marĩa tũhũthagĩra kũgita nyũmba, makĩria makĩria mũno nyũmba iria cia tene? Okay. Nyambe ngwambĩrĩrie ngwĩre mabati macio kana maturubarĩ macio rĩ, tũngĩrora kũrĩa kũndũ kũrĩa maingĩhĩire mũno rĩ, nĩ tũkũrora tuone kana hena coincidence na riboti ya ĩrĩa yaheanirwo nĩ Duale mũthenya wa Thursday, kana yaheanirwo nĩ kĩama gĩa cancer mũthenya ũcio wa Thursday, makiuga icigo icio maragweta mabati macio asbestos distribution yayo ũrĩa ĩhana, maturubarĩ macio ma asbestos kũrĩa monekete me maingĩ mũno rĩ, nĩ Nairobi. Kũu nĩkuo contribution number one. Number two nĩ Kiambu. Icio nĩcio ciĩna high level ya kĩrĩa ya asbestos, kana population ya asbestos kono gũtarwo, kũu nĩkuo kũingĩhĩire mũno. Hagacoka hena Murang'a, hena Nyĩrĩ, hena Kirinyaga, hena Laikipia. Rĩu ithiĩte ũguo ibangĩtwo, Naikuru ĩrĩ oho. Gacoka rĩu no tũgĩthiĩ tũcarĩrie kũngĩ watigĩtwo tũnini tũnini. Nĩkĩ mabati macio maingĩhĩire gwitũ? Maturubarĩ macio maraingĩhĩra gwitũ tondũ hihi hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okĩte rĩ, kũu nĩkuo ekĩrĩte infrastructure nyingĩ, na marĩa maingĩ mekĩrĩtwo kuma 1950 kinyagia around 1990, hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩa thĩ kĩaugire maturubarĩ maya nĩ maranyitana na mũrimũ wa cancer, na gũgĩtuĩka matigacoka gwĩkĩrwo na kũrĩa kũrĩ marutwo. No marehaga hana atĩa? Marehaga makũra. Marĩ mega mũno hĩndĩ ĩyo mekĩragwo, tondũ nĩ manyihagia ũrugarĩ nginya nyũmba kũrĩa maikaraga gũtirĩ ũrugarĩ mũingĩ, na nĩ maikaraga ihinda iraihu. Koguo mũndũ nĩ endaga kĩndũ kĩndũ durable, na makĩrĩ durable. Na magagĩtuĩka nginya nĩ sound proof, matimĩkaga inegene mũno ona hĩndĩ ya kũraura kana hĩndĩ ya kũreka atĩa. No maheagwo maikare kahinda ka mĩaka ta 30. Okay. Makĩrĩtie mũno mĩaka 50 nĩ yatuĩka harĩa mangĩtũmĩkĩrwo wega. Maya magĩkĩrĩtwo 1950 kinya 1990. Nĩ kuga rĩu mena Na rĩu- mĩaka makĩria ya mĩrongo mĩaka mũgwanja. mĩaka 70 na makĩria, koguo nĩ makinyĩte kũndũ mangĩmumuthũka. Okay. Na kũmumuthũka mamumuthũragwo nĩkĩ? Gũkũ kũrĩa tũikaraga rĩ, nĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ, ũikaraga rĩngĩ ũkagĩa ũrugarĩ mũingĩ, ũgacoka ũkagĩa heho, ũkagĩa ũrugarĩ, ũkagĩa heho. Koguo kĩndũ gĩothe solid rĩ, ona icio itaingĩragia ũrugarĩ mũingĩ mũno rĩ, no icenjagia hĩndĩ ĩrĩa ũrugarĩ waingĩha mũno na ũrugarĩ wanyiha. Kwagĩa heho cigakũnjana. Cigacokanĩrĩra. Kwagĩa ũrugarĩ mũingĩ, cigatagana. Aha. Hĩndĩ ĩyo kĩndũ gĩothe kĩraikara gĩgĩkũnjagwo, gĩgĩkũnjĩrwo, gũkũnjĩrwo, gũkũnjĩrwo, nĩ gĩthiaga gĩgĩtuĩkaga weak, weak, weak. Yes. Na koguo hĩndĩ ĩyo no gĩkũhota kũrekereria fibers icio. No ũcio nĩguo hĩndĩ ĩyo waigua mĩaka tũragweta mĩaka 30 nginya 50, tũrarora o ũhoro ũcio wa ũkũrũ. Okay. Hĩndĩ ĩyo makũra ũguo, rũhuho ruo rwiki naruo tondũ nĩ mahũthire. Yeah. Rũhuho ruo rwene rũhotaga kũbuthũra tũbutha. Mahuti ma mĩtĩ mangĩgwa nĩ mekũbuthũra butha ici. Hangĩgera kĩndũ kĩrĩ igũrũ, ĩ ta rĩu mũndũ bundi he kĩndũ ũgũthiaga gwĩkĩra rĩngĩ rio kana gwĩka ũndũ wa mũthemba ta ũcio, no araharanga kũu. Kũmumuthũra. Hangĩgera nyamũ ta rĩu kũrĩa kũgeragwo kwĩna nyoni, Yeah. nyoni no ikũruta wĩra ũcio. Kũndũ kũingĩ kũrĩa mekĩrĩtwo rĩ, thirikari nĩ yarĩ na mĩbango mĩthaka, koguo nĩ kwarĩ nginya na mĩtĩ, kwarĩ kwĩna ũthaka wa mĩtĩ, na mĩtĩ ũcio nĩ ũrarekia mahuti, na ona kũu no gũkĩrĩ na tũnũgũ tũtherũ, na tuo no ũkuona tuo no tũraka atĩa, no tũrathiĩ tũkĩrangaga kũu. Koguo gwakinya hau nĩ gũtuĩka nĩ irarekererio. Butha ici irarekererio ihana atĩa? Butha cia asbestos rĩ, karũbutha kamwe gakoragwo kena ũtungu kana tũngĩtua kuga size yako nĩ ta rũcuĩrĩ rwa mũtwe rũgaĩtwo maita 200. Okay. Koguo nĩ kanyamũ kahũthũ mũno mũno mũno. Gatangĩoneka. Ĩni, na koguo karekererio rĩera-inĩ rĩ, nĩ gegũikara mũno gagĩgacoka thĩ. Okay. Ĩ ũndũ kangĩtiga gũtuĩka ũgwati na karĩ rĩera-inĩ no kahuhie. Mwagĩtũhuhia twaingĩha twathiĩ mahũri-inĩ, tũgathiĩ tũgathũkia mahũri macio. Okay. Nĩ tũthiaga tũgathũkia thĩinĩ wa mahũri ma mũndũ kana mahũri mothe nginya ma nyamũ rĩ, harĩ gakothi keho karĩa kagiragia akorwo nĩ mahũri matikahutania na mbaru. Nĩguo. Ya? Aha. Hau hena maĩ makoragwo hau gatagatĩ marĩa matũmaga mahũri mekũhota kũ move. Okay. Maimba mahuhĩrwo rĩrĩa wahuhia rĩera thĩinĩ makaimba. Okay. Wahuhia nja magacenjia movement ĩyo ũrĩa ĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa kangĩtuĩka mbutha icio nĩ ciagĩa, nĩ itũmaga ngothi ĩyo yũme. Ngothi ĩno ndagĩtarĩ wa gweta rĩ, nĩ ĩrĩa twathiĩ kũgũra ini kũrĩa mbucĩrĩ-inĩ tugaga twehererio gakothi kau komũ? Kau wona hau igũrũ nĩko tũraria ũhoro wako. Kau gatũmaga honeke he smooth, nĩko tũraria ũhoro wako. Nĩ gathiaga gakĩũma kahana ta gatuĩka ta kĩronda. Kangĩtuĩka ta kĩronda nĩ kuga hau wĩra ũrĩa hakũrutagĩrwo rĩ, hatingĩrutĩrwo. Ya, koguo mahũri makanjia gũkĩrwarĩra hau. Fibers ici nĩ itũmaga ona cancer ya mahũri ĩgĩe, na no itũme ũgĩe nginya cancer ya part ĩngĩ o yothe thĩinĩ wa nda. Ciĩga icio ciothe ikoragwo kũmani na kĩ na icio tũtingĩ tũtangĩrwario nĩ fibers icio. Fibers icio ciarĩkia kũrekererio ũguo, tuga no ithiĩ kũraihu mũno. Koguo no ũkorwo nyũmba ĩrĩa tũraria ũhoro wayo ĩ handũ ta rĩu gũkũ Kilimani, no fibers icio no ithiĩ nginya hakuhĩ Kĩbĩra na ithiĩ kũngĩ nginya kũrĩa taũni. Okay. Ithiĩ kũndũ ta gĩka atĩ. Ikuĩtwo rĩu nĩ rũhuho. Ĩĩ. Koguo wĩra wa mũritũ mũno wa asbestos nĩkĩo gĩtũmaga ona cikare mũno kũu igũrũ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ marigagwo nĩ mĩrutĩre, tondũ nĩ ũgwĩtigĩra wathiĩ wahaica igũrũ warekereria butha icio nĩ thĩna warehe makĩria, ona kaba cingĩ ũikarĩte hau igũrũ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa warehe na watuĩka nĩ wainainia mabati macio, nĩ weka atĩ no nginya ũkorwo wĩharĩirie. Okay. Mũrutĩre ũcio ndũngĩrutwo nĩ mũndũ o ũguo, nĩ ũbataraga mũndũ mũthomeru Okay. na mũndũ ũhetwo marũa nĩ NEMA. Kũruta maturubarĩ macio? Kũruta maturubarĩ macio. Okay. Ndũngĩruta atĩ ũkĩmaikagia thĩ atĩ uge nĩ waruta, aca. Na nĩguo mahũrithanagio gũkũ ndagĩtarĩ, nginya ta rĩu nyũmba icio, tondũ nĩ mũno mũno nĩ ici ta ici ciakagwo nĩ kanjũ, ĩticio icio na rũhonge rwa reri, nyũmba cia mũhĩrĩga ĩyo iria ciagitagwo na maturubarĩ macio. Nyũmba icio ndagĩtarĩ, na ngĩonaga ũmũthĩ, tondũ rĩu nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ rĩ, ũgakora nĩ maturubarĩ mamwe nĩ makuĩte. So rĩngĩ ũrabatara tondũ rĩngĩ matirĩ kuo thoko-inĩ ũmũthĩ rĩ, kana rĩngĩ mũndũ ndekũ afford rĩ, rĩu ũrakora kũrĩ andũ marenda kũmoya nĩgetha hau hatikaure rĩ, maharũkie ibati macoke mamaigĩrĩre igũrũ ũguo, na magĩka ũguo ĩ, wonaga mũndũ areka ona moko ũguo, nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati mũnene mũno, no rĩu ti ũgwati immediate. Mũndũ ndekũhuhia athiĩ akue hwainĩ kana arware hwainĩ. Nĩ maũndũ atĩ rĩu arĩa tũngĩkorwo tũkĩona cases cia cancer iria iretete na asbestos rĩ, nĩ ciikarĩte, ciahuhirio tene, ithiĩte ithũkĩtie kahora kahora. Na ndĩrenda kuga rĩu mũndũ ũcio ũrona mabati make nĩ makũrũ na ta kũu kwarĩrio ũragweta, kana kũrĩa mathukuru marĩa makũrũ, nyũmba cia DD, cia macibũ, nyũmba cia thirikari, mathibitarĩ, kũu guothe nĩ gwakĩtwo tene na kũingĩ tondũ nĩ kwanjĩrĩirie kura tondũ kwĩna mĩaka 70. Kũngĩ nĩ mageretie gũcenjia na makĩruta. Nĩguo tũrauga mĩrutĩre rĩ ĩhana atĩa, ona wathiĩ waruta rĩ, wathiĩ gũtwara kũ? Wathiĩ gũtwara kũ? Tũrauga mũndũ wa kũruta maturubarĩ macio, ũrĩa endagwo gũkorwo aikarĩte, endagwo gũikara nĩ wonaga mũndũ wa Ebola, andũ agagwĩka atĩ ndagĩtarĩ arĩa marathiĩ kũrora andũ a Ebola kana arĩa marathiĩ ũrĩa mekĩraga hĩndĩ ya COVID. Kana hĩndĩ ya COVID, mũruti wa maturubarĩ macio akorwo ahana ũguo. Na uga no nginya akorwo etĩkĩrĩtio nĩ NEMA. Akorwo etĩkĩtio nĩ NEMA tondũ nĩ aramenya ũrĩa areka. Acoke harĩa ararutĩra hau hothe hakorwo hairigĩtwo, hahingĩtwo na kĩndũ gĩtangĩtĩkĩria mbutha icio kũmbũka gũthiĩ mwena ũngĩ. Icoke gũkorwo gũitĩtwo maĩ kũu igũrũ na matigĩitwo na pressure, akorwo nĩ kĩrĩa gĩgũita gĩkorwo kĩndũ, akorwo nĩ bomb ĩkorwo ĩna very low pressure, tondũ nĩgetha ndĩkabuthũre yo nyene. Hĩndĩ ĩyo gwĩ kũhehu ũguo, nĩguo hegũka andũ arĩa mekũhota kuohora bolt iria ciohete wega kahora, na ibati rĩu rĩarutwo, reke ndĩrĩte iturubarĩ, iturubarĩ rĩu rĩarutwo rĩohwo wega na iratathi, tuga rĩa 1 gram, 1 gram gauge, korwo nĩ iratathi iritũ, rĩohwo wega tarĩ mwana, wonaga ũrĩa mwana akiuma maternity ohagwo na tauro. Nĩguo nĩ iturubarĩ rĩrĩ rĩkuohwo. Rĩmwe Rĩnenganĩrĩrio. Rĩmwe. Rĩmwe thutha wa rĩngĩ rĩnenganĩrĩrio, mũndũ ũcio anengererio ũcio ũngĩ, ũcio anengererio ũcio ũngĩ, nginya rĩkinye harĩa ngari ĩpakĩtwo ĩrĩa ĩrekĩrwo. Na ti ngari o yothe, nĩ ngari ĩthondeketwo ya wĩra ũcio. Mathiĩ mabangwo ngari-inĩ ĩyo ningĩ. Na andũ acio twĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ kweri? Acio kũrĩ akũruta andũ mena ũgĩ wa wĩra ũcio wa kũruta maturubarĩ macio? Mekuo. Ti aingĩ, no mekuo. Nĩkĩo ũraigua tũragera kũrĩ rũhonge rwa NEMA, tondũ ĩna list yao. Nĩ ĩkũhota kũmenya. Ta rĩu kaũntĩ ĩngĩ wahota gũkora rĩngĩ no andũ erĩ, koguo ona mũngĩthiĩ kũthithia tenda, mwahota gũkora mũtirona andũ a gũtha. Nĩ tondũ kwanyu gũkĩrĩ kũraihu kana kwanyu gũtirĩ na site cia gũte, tondũ ningĩ waruta ndũkuoya ũthiĩ ũmate. Aca, kũmaruta wamaruta makuo na ngari ĩyo marakuo nayo. Na ngari wauga nayo ĩkorwo ĩ special. Ngari nĩ special. Ĩcoke makuo matwarwo kũrĩa megũthiĩ gũtwarwo rĩ, nĩ kaburi. Kaburi ka maturubarĩ macio megũthiĩ ningĩ marutwo o ũrĩa mekũrutagwo nyũmba igũrũ, marutwo ningĩ rĩmwe rĩmwe, mathiĩ kũrĩa menjeirwo, gũkorwo kwenjetwo ũriku atĩ tũtigakinyĩre maĩ. Nĩ tondũ maĩ tũkorwo tũrĩ ta mita 1 igũrũ wa harĩa level ya maĩ, tondũ tũtikwenda ningĩ matukane na maĩ. Ĩ, nĩguo. Mabangwo ta layers cigana ũna rĩ, hakamba gũkahumbĩrwo na tĩri. Tĩri wĩna thickness specific ĩheanĩtwo. Ningĩ ũkabangwo ningĩ mangĩ magathiĩ mathiĩte ũguo, na mangĩkorwo me maingĩ matuĩke me hakuhĩ kinya service, to nginya ningĩ tũtigie mita 1 kuma harĩa twamakinyia nginya harĩa service ĩrĩ. Hau ningĩ twĩkĩre tĩri mũingĩ, tũhumbĩre wega, nĩgetha kumagia hau igũrũ rĩu, kũu igũrũ rĩ, gũthiũrũrũkĩrio wega na hakorwo hamakĩtwo rĩu nĩ kaburi, atĩ hatirĩ ũndũ hangĩkwo. Ona arĩa mekaga grabbing, mũndũ akorwo akĩmenya haha ndingĩ grab, haha nĩ heke atĩ rĩu no hake handwo mĩtĩ, hagĩtuĩke gũkĩona andũ marĩũkaga kũhurũka ĩ. Tondũ kĩrĩa gĩthikĩtwo na thĩ na nĩ makĩria ma mita 1 na thĩ. Rĩu gũkũ igũrũ nyeki no ĩmere na gũkorwo gwĩ gũthaka, na no gũkorwo twĩna kũndũ kwa andũ gũthiĩ kũhurũka. Tũramenya already thĩna ũrĩa twarĩ naguo igũrũ nĩ twaruta, twaũcokia. Maturubarĩ maya maingĩhĩte central nĩkĩ? Nĩ development iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya mũthũngũ. Koguo tũtingĩ blame mũndũ, tũngĩamba kuga hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ twakenereire na twamatũmĩrire, no rĩu twaga kũmaruta rĩ, ningĩ nĩ wagĩtũkora. Nĩ twagĩrĩirwo tũmarute, na hĩndĩ ya kũmaruta rĩ, tondũ wa kũrĩa marĩ rĩ, kũrĩ kũndũ kwĩna ũgwati wa mĩrutĩre, tondũ ta rĩu ta mawabici ma cibũ kana kwa DO na kĩrĩ No kwĩrwo mũngĩrwo cibũ ndaronerwo gũkũ ihinda rĩrĩ, mũrĩmuonagĩra gwa cibũ wa kũndũ wa location ĩyo tũriganĩtie. Na ũndũ ũcio ũrĩke, tondũ mwakĩruta no mũkũbatara wabici ĩyo. Mĩbango yanyu ya kũruta mũkorwo mũkĩmenya twĩna mbeca cia gwĩkĩra kĩrĩa tũracenjia nakĩo. Tweheria maya thikũ cia gũcenjia tũhingĩte, tũkabroka, nĩtwoka twakĩcoka twarehe gĩa kũhumbĩra nakĩo, twacoka rĩu twakĩra andũ twamũhingũrĩra wabici, rĩu no mwanjie gũtũmĩra rĩngĩ. Ũguo nĩguo mũbango wa maturubarĩ macio ũngĩkwo. Rĩu thĩna ũgũka gwakinya mathibitarĩ. Na tondũ thirikari nĩ yũĩ maũndũ maya rĩ, na nĩ twaiguĩte, na ndũkĩrĩ mwaria wa thirikari, nĩ twaiguĩte Minister Duale hĩndĩ ĩyo kwa marĩa matũrigicĩirie akiuga ũhoro ũcio rĩ, nĩkĩ hihi kĩngĩkorwo kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ tũkĩaga kuona progress ya ũhoro ũcio, na kaĩ hihi gũtamenyekaga ũgwati ũcio? Ingĩenda gwĩciria hena ũhoro wa andũ kwaga kũrũmĩrĩra. Maga kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio ũkawĩkĩrwo budget-inĩ, koguo wakorwo nĩ wakiuga ũndũ wĩkwo no gũtirĩ na funding ya gwĩka ũguo, nĩguo ingĩciria. Na rĩu haha ituĩka hena maũndũ mena ũritũ, tondũ rĩrĩ, ndũngĩkiuga kwĩna nduma na ndũrenda gwakia toci, no nĩwa kwĩna nduma na nduma ndĩũkĩnina ũtangĩka atĩa ũtangĩrehe ũtheri. Hĩndĩ ĩrĩa maugire mabati maya nĩmagĩrĩirwo, maturubarĩ maya nĩmagĩrĩirwo kũrutwo thĩinĩ wa mĩeri 3 rĩ, na makĩona matinahota gwĩka ũguo rĩ, rĩu twathiĩ kũnina mĩaka ĩngĩ hakuhĩ mĩaka 3 rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, hena kaũndũ kau gakũrania atĩrĩrĩ, inyuĩ mwerũ tondũ nĩ mwerũ hena ũgwati rĩ, mwakinyũkirie atĩa? Nĩ mwekĩrire budget-inĩ cianyu nĩgetha mũkĩmenye ũrĩa mũkũruta? Tondũ ndĩrenda ũmenye akorwo nĩ ta thibitarĩ ũngĩ nĩ ũkũmaruta thibitarĩ kũu magĩtete kũrĩ andũ maratũmĩra kuo na kũrĩ arwaru maroka. Kwĩna ndagĩtarĩ arĩa marutaga wĩra kũu, na kwĩna arwaru maroka, na kwĩna andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie hau, tondũ ũmenye handũ hothe hangĩakwo thibitarĩ he biacara ĩkoragwo ho, harĩa andũ mekwenda kwendia. Andũ mendia ndawa na hau, angĩ menda kwendia marigũ, angĩ menda kwendia indo iria ingĩ iratũmĩrwo kũu thibitarĩ matunda. Na kũu mĩena ya na nja. Koguo andũ aingĩ monaga catchment no matirona ũgwati ũrĩa merehe harĩ guo rĩu. No rĩu mũndũ ta ndagĩtarĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ no nginya arĩre thibitarĩ. No nginya arigite Ũcio akĩrĩ na exposure mũnene makĩria angĩkorwo fiber icio irĩ ho. O ũrĩa cibũ nake enaguo, angĩkorwo cibũ atwara wabici ĩyo na nĩkuo maturubarĩ macio marĩ, o ũrĩa arĩa mathiĩ gwa cibũ makoragwo naguo rĩu Ũguo nĩ ũngĩrora society ng'ima ĩ nĩ society ũgwati-inĩ. Ng'ima, na society ĩyo nĩyo ĩrĩcoka ningĩ thutha wa mĩaka igana ũna manjia gũka rĩu na cancer iria tũcoka twanjie gũciona cia lung cancer, cancer ya kĩrĩa ya njĩra ya kĩoro kana kĩrĩa, reke tuge mĩberethi ĩno, mara macio manene. Kũu guothe nĩkuo tũrĩcoka kuona mathĩna macio mahana ũguo. Rĩu rĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũu guothe twagweta, kaunti ciothe twagweta rĩ, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ andũ mahetwo wathani wakuo na mangĩkĩra kaũndũ gaka moge atĩrĩ, ma nĩ tũrenda kũrora na mbara ĩno ya cancer, tũkũmĩrwo atĩa? Ta rĩu no njokerie gavana witũ ngatho tondũ nĩ mambĩrĩirie project ya gwĩka atĩa, ya gũthondeka Kũrĩa Kiambu. Ya gũthondeka cancer ĩ kũrĩa Kiambu. Ĩ Thika twĩna cancer center, no nĩ ĩkũbatara gũteithio tondũ rĩu rĩ, nĩ tũrakĩona nĩ ĩraruta wĩra mwega kana nĩ ĩkũruta wĩra mwega ĩ, no nĩ ĩkũruta wega makĩria tũngĩhota kweheria maturubarĩ macio. Tondũ nĩ kiuga ndĩraga gũthondekera cancer haha na ĩrauma haha na nĩ in the same area. Wathiĩ kũrora Mũrang'a rĩ, Mũrang'a thibitarĩ nĩ maturubarĩ, Maragwa thibitarĩ nĩ maturubarĩ macio. Thibitarĩ icio ciothe ngũrũ cia kũu nĩguo ihana. Wathiĩ Nyĩrĩ thĩna ũhana o ũguo, ũhana o Nginya ũguo. PGH. Ĩ rĩu tũgakiuga atĩrĩ, tondũ ithuĩ ta rĩu ndagĩtarĩ arĩa mathomete gĩthomo kĩu gitũ gĩa toxicologist rĩ, nĩ tũraigua twĩna ũritũ tondũ ũrathiĩ ũkona biũ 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 nĩ ũrona haha ti hega na ndũrĩ na mbeca cia gwĩkithia ũndũ ũcio. Ona korwo wĩna cio rĩ, nyũmba nĩ cia public works. Nĩguo ndũngĩruta wĩra. Nyũmba nĩ cia public works, na cio cia public works rĩ, irĩ rungu rwa thirikari ya county kana national government, nĩo mena ũhoti wa gwĩka ũguo na nĩ nyingĩ. Rĩu tiga no ugire rĩu ona korwo nĩ uge nĩ ũhoro wa kũruta rĩ, mũkũrutia mwena ũrĩkũ, mũrota mwena ũrĩkũ? No priority rĩngĩ korwo nĩ ingĩũrio rĩ, ingiuga twanjĩrie ta rĩu kũrĩa twanjia cancer center, tũkanjĩra hau nĩgetha ona mũndũ ũroka gũtũteithia rĩ, arora ona tũtirĩ kĩndũ tũra contribute cancer nakĩo tũramenya rĩ, nĩ ekũhota gũtũteithia. Okay. Nĩ nyũmba ici rĩ, ndagĩtarĩ rĩ, nĩ citegagwo maĩ? Maĩ ma nyũmba ya asbestos matingĩnyuo. Tondũ twambire tuga fibers ici ciahũtha no ihote gũkuĩka raithi mũno. No ikuo nginya na maĩ. Maĩ maya ona mũngĩaga gũtega mũnyue rĩ, no megũtherera. Na matherera no megũthiĩ njũĩ na no marĩnyuĩrwo Na mathiĩ njũĩ-inĩ. Nginya mĩgũnda-inĩ Na mĩgũnda-inĩ kitchen garden na no tũrĩa- marĩnyuĩrwo njũĩ-inĩ. Koguo fibers ici no irĩingĩra thĩinĩ witũ. Na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩkĩo tũrauga meherio, na nĩkĩo raigua tũkiuga nginya mĩthikĩre, nĩ ũndũ maĩ macio matangĩtuĩka nĩ megũkinyĩra maturubarĩ maya. Hena ũgwati, na korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa public health, metagwo public health, no hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makauga igoti rĩna gĩko, makahinga igoti. Jaji akerwo ndũngĩruta wĩra gũkũ. Magathiĩ wabici ya DD, makauga gũkũ gũtingĩrutwo wĩra. Kũngĩrĩ kwega mũno tondũ nĩ mangĩhingĩte ta rĩu thibitarĩ icio twagweta cia Central Kenya, iria nyingĩ cingĩrĩ hinge. Na tondũ gavana itũ nĩ mendete mũno health, gũtirĩ gavana itarona akĩenda ũgima wa mwĩrĩ ona ũmwe. Tũtikĩmateithie, tũkĩmere haha marore, tondũ hau no kũrora mekũrora. No budget mekĩra mwena ũcio. Nĩ gĩcunjĩ kĩa ta kĩ ũguo mũgĩcirĩria kĩa cancer kĩngĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩrio nĩ mathĩna maya ma maturubarĩ? No ĩkorwo ĩrĩ less than 1% globally ũyũkaine. No rĩu angĩkorwo ningĩ maturubarĩ maya nĩ matuĩka concentrated in certain regions rĩ, no tuge ona ĩkorwo globally tũkuga nĩ kĩndũ 0.7% thĩinĩ wa area ĩyo rĩ, no ĩkorwo percentage ĩyo ĩrĩ haya. Na tũtiĩmenya, tondũ tarĩu nĩguo tũragweta andũ arĩa mathiaga gũ seek for services hau, arĩa mahĩtũkagĩra kũu o mũthenya, angĩ maikaraga arĩa maikaraga estate icio ikuhĩrĩirie kũu, tondũ nao othe no makĩaffectwo. Angĩ maĩ ma maturubarĩ macio mathereragĩra kwao. Angĩ maikaraga kũu na magĩthama, no mĩaka ĩrĩa maikarĩte no makeinĩhĩria fibers icio. Koguo ti maũndũ tũngĩhota atĩ kuona atĩ ũmũthĩ atuĩke tũgwĩka atĩ, no tũngĩmeheria ũmũthĩ, tweheria thĩna ũcio. Okay. Nĩ harĩ ndĩrona mathaa marathiĩ gũthiĩ na nĩ tũrenda gũthiĩ kũrĩa Kiambu. Nĩ harĩ na kĩũria kĩngĩ kĩroka kĩgimaine na ndawa rĩu iria tũhũthagĩra. Kũratuĩka gatagatĩ ka bũrũri, makĩria kaunti icio mũno mũno imũrĩkĩtwo mũno, atĩ nĩ gũkorwo na mũigana mũnene wa ndwari cia cancer, kũratuĩka nakuo kũu nĩkuo andũ mahĩmbĩirie mũno mũno ũrĩmi na njĩra ya kũhũthĩra ndawa, ndawa nginya cikorwo citarĩ na control, matikoragwo na advice ya agronomist amwe ao. Mũndũ athiaga o chemist akoya, sorry, agrovet, akoya ndawa, akaingĩra nacio mũgũnda, akaingĩra nacio kwĩ mahiũ make, akaingĩra kwĩ ngũkũ ciake ũguo, na indo iria ciothe akĩrĩithĩtie, akorwo nĩ ngũrwe. Nĩ harĩ na ũgwati wa ndawa iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra ũrĩmi-inĩ harĩ gũcangĩra nayo cancer ĩno? Ĩĩ, hena ũgwati mũnene, tondũ ona pesticides rĩ, kwĩna pesticide ciũĩkaine icausaga cancer, na ti ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ nyingĩ. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maximum residue limit, atĩ nĩ hoĩkaine atĩ tũngĩthiĩ gũthima tuone kĩwango gĩkĩ, no ĩkorwo rĩngĩ nĩ gĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa thĩ. No rĩu tondũ nĩ gĩtĩkĩrĩkĩte atĩ no gĩkorwo kĩrĩ safe, hena ũhoro wa ũgĩtũmagĩra maita maigana, ũgĩtũmĩrĩte ihinda rĩigana atĩa, na angĩkorwo na ningĩ quality ya kĩndũ kĩu rĩ, kana mũthemba wa chemical ĩyo nyene rĩ, nayo ĩhana atĩa, ũritũ wayo wa ũrogi, wa kũroga. Koguo na ningĩ arĩa mathimĩte nĩgetha makauga limit nĩ ĩno rĩ, matiathimĩire Kenya. Koguo nĩ ũkuona kwĩna changes. Tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe. Kwĩ maũndũ twĩna advantage ya mokĩra athũngũ, na mangĩ athũngũ mena mo igũrũ ritũ. Nĩ tugaga rĩu chemical ta icio cioka Kenya rĩ, thirikari ya Kenya nĩ ĩige mbeca cia research, reke tũhote kũmenya akorwo tũrerirwo nyanya icio ciakũra Europe, minimum ĩrĩa ĩngĩonekana nĩ ĩno thutha wa thikũ cigana ũna kuma rĩrĩa ciahuhĩrĩrwo, tũtiũke twĩke ũguo Kenya. Twambe tuone gũkũ kwĩna riũa ihiũ makĩria rĩ, tĩri-inĩ witũ rĩ, nĩ iratigwo na maximum ĩrĩa ĩkwĩrĩtwo harĩa, kana nĩ iratigwo na nyingĩ makĩria, koguo nĩ irũgĩte, tondũ twatũra no tũratathi tũrathoma atĩ kaugĩte ciahuhĩrwo rĩna, no mũtue hĩndĩ ĩna. No haga gũtũteithia korwo twĩkĩte local studies. Na local studies no funding tũrabatara, no tũhote gũthiĩ oguo ndĩronire na University of Nairobi marekĩte sampling ya mũthemba ũcio. Ĩyo nĩ njega, nĩ maratũteithia, tondũ tũkoretwo tũkĩra andũ acio marehaga ndawa ta toxicologist, tũkoretwo nao mĩcemanio na tũkarĩkanĩra marehe funding twĩke sampling cia mũthemba ũcio. Thoko icio ciothe, gũtirĩ thoko tũtagwetete, tũgĩte no twĩke gũkũ, no twĩke gũkũ, no anjĩra twaheirwo yarĩ atĩrĩrĩ, ndawa ici nĩ testĩtwo na result ciothe rĩ nĩ ciĩkĩirwo America na France na kũrĩa kũngĩ. Koguo tũkĩona andũ aya nĩ andũ mekwendaga kũmarket ndawa ciao na mekwenda tũkamahũrĩra mũhũri, no ithuĩ nĩtwarĩkia kũmahũrĩra mũhũri. Tũkĩmera rĩu tũtinyitana unless marute mbeca twĩke research arĩ ithuĩ tũhote gũ-support ũndũ ũcio. Koguo ingĩenda kuga kaunti citũ population yaneneha, population yaneneha, tũmĩgũnda tũnini, nĩ tũrĩa tũgĩa na high production. Kũgĩa na high production nĩ kuga rĩngĩ tũtũmĩre Ndawa makĩria. Na tũtũmĩre ndawa makĩria, na ũrĩa ũtarĩ na mũgũnda no arenda kwendia. Koguo we wahuhĩra ũmũthĩ, ũgakora ũcio nĩ ituirwo ũtukũ, koguo nake ũcio gũtua ũtukũ rĩu ndekiuga Ndoĩ ona nĩ arahũrĩte. Ndanoria rũtha nĩgetha meka nĩ ahũrĩte, ona korwo nĩ ũkũhũrĩte ndauma na ũhoro, tondũ angĩkorwo nĩ ekũiyaga rĩ, ona korwo nĩ egũkũria mũgũnda angĩkũragire. Nĩguo, nĩgetha aciye. Twĩna mogwati macio gwitũ, na no tũkĩmacirarie na Pesticide Control Board yuge akorwo nĩ study iria ciĩkĩirwo na nja rĩ, reke tũgĩe na similar studies done locally mbere ya gwĩtĩkĩria kĩndũ gĩkĩ. Atĩ na rĩu andũ acio a kũu tũragweta akagio na kũrĩa kũngĩ rĩ, reke tuge area ciothe marahũra ũguo, na reke tuge nĩ kũndũ guothe kwa Mũgĩkũyũ nĩ mareka ũguo. Angĩ ona matiraroragwo nĩ kĩrĩa mararĩa, maroragwo nĩ kĩrĩa marahuhia, tondũ mahuhagĩra wene na ahuhagĩra o ũrĩa ũkĩra, ona ũrĩa riũa rĩrĩ ihiũ rĩ, ekwenda kũhuhĩra na kabethiti ĩ tondũ riũa nĩ rĩrakĩmũcina. Thumu ũcio akĩmũingĩrĩra ngothi-inĩ, ona ndaramenya atĩrĩrĩ ahuhĩre mathaa marĩa akĩmenya rũhuho rũrathiĩ naku, na korwo no rũhuho rĩ, kamũgũnda gaku nĩ kanini, ũkĩhuhĩra gaku rĩ, nĩ wanga ũkĩria nĩ ibara gwaka mũgũnda. Ũrathiĩ kwa jirani. Ndonera nĩ ibara gwaka mũgũnda, koguo nake ekũnyuĩra o hau. Mĩhuhĩrĩre no ĩhũthe, tondũ andũ nĩ magĩe na gwĩkĩra nguo icio ciĩtagwo PPE, o ta iria tũkugĩte cia COVID, no ciĩtikĩrĩ nditũ ũguo. Nĩ akorwo ena kĩndũ kĩmũkabĩte mwĩrĩ wothe, ena kĩndũ gĩa kũmũteithia wa kũhuhĩria, kũhumbĩra maitho, ekĩre gloves, ekĩre gumboots, na akorwo ahana ũguo, na acoke amenye mathaa ma kũhuhĩra. Ahuhĩre kĩroko riũa rĩtanahiũha, na hwaĩ-inĩ Kũrĩa rũhuho rũrorete. Na hwaĩ-inĩ ningĩ rĩrĩa riũa rĩtarĩ ihiũ, amenye kũrĩa rũhuho rũrorete, nĩgetha ona akĩhuhĩra ndagakorwo arahuhĩra gũkũ no chemical yake ĩrathiĩ kũrĩa kũngĩ. Na ti andũ othe mangĩhota kũgũra indo icio, ti andũ othe mangĩmenya nginya kũmenya nĩ chemical ĩrĩkũ maratũmĩra. Rĩngĩ tũtukanagia chemical igĩrĩ, igatuĩka njũru makĩria ma ũrĩa yuma ĩrĩ ĩmwe, igacenjia nginya mahinda marĩa mekwĩrĩtwo ma kũgetha, tondũ tukanirie kĩndũ ũtaramenya. Rĩu nĩgetha tũhote gũteithia hau rĩ, tũngĩenda gũthomithia andũ aya. Tũrauga youth matirĩ na mawĩra, hau he mawĩra already meho, tondũ tũngĩthondeka ũrĩa tũgũthomithia andũ aya na gĩthomo mangĩthoma mĩeri 3 kana mĩeri 2, mũndũ amenye kũhuhĩra, aprovidewo na gears iria irabatarania. Ti andũ othe mekũbatara gũkorwo mena makĩhuhĩrĩra. Ke tũmenye gĩcagi Nĩ kĩna andũ kĩna arĩa andũ mathomithĩtio. Gĩcagi kĩna kĩna andũ 10 arĩa mena wĩra ũcio, ndamwĩta rĩ, egũka na ndawa ya kũhuhĩra, tondũ nĩ kũrahuhĩrwo kĩna, oke ahuhĩre, akue ndawa ĩrĩa yatigara, nĩgetha nginya mũkebe ũrĩa warĩ nayo gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka ũgwati he mũndũ. Nĩwe ũkamenya nĩ ũhoro wa tũgũcoka tũmathomithie nginya ũrĩa mĩkebe yagĩrĩire kũdestroywo kana chemical ĩratigara ũrĩa ĩgwĩkwo nayo. Ĩyo nĩ training nini, no thirikari ĩngĩbatara gũtũ support twanjie training ĩyo. Rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha ndagĩtarĩ, sorry, na nĩ njũĩ nĩ tũrakĩarĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ me kũrĩa o kaunti ĩyo yanyu ya Kiambu. Ta twĩre rĩu ũhoro wĩgiĩ nĩ harĩ mawatho na nĩ harĩ ũmũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ rĩu wonaga akona ici waru ndĩrenda ciume mbere ya mĩeri 3, na ndĩrenda cikiuma rĩ ciume cigana ũũ. Rĩu mũndũ ũcio ona angĩkorwo rĩngĩ nĩ erĩtwo na rĩngĩ nĩ oĩ atĩ ndawa ũkũhũthĩra ĩno mũigana ũigana ũna wa mũgũnda rĩ, ũgakora rĩu arakĩhuhĩrĩria. Arĩa angĩ marĩithagia ngũkũ ici cia kĩrĩu, mũndũ rĩu ekũhũrĩrĩria ngũkũ ĩyo ndawa nĩgetha a make sure nĩ agetha makĩria ya kĩrĩa abatiĩ gũkorwo akĩgetha. Mũndũ ũcio rĩu nake mũtugo witũ wĩgiĩ nginya mũhũthĩrĩre wa ndawa na mũkoroko witũ wa gũtwara indo thoko naguo tũkwĩka atĩa? Morals nĩ hinya, nĩ hinya mũno control mũndũ wĩciragia meciria moru, ti maũndũ maingĩ, ti kũingĩ ũngĩhota kũmũteithia. No ahunjia makĩrĩ kuo na makanitha kanitha makĩrĩ kuo makarĩria andũ aya, na ningĩ ciana citũ harĩa rĩ, tũgĩcithomithia kuma o harĩa rĩ, ũngĩmenyeria mwana njĩra ĩrĩa njega ndakamiuma, akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ingĩkĩra thumu haha no njage gũkuĩra haha, thiĩ ngaũnyuĩra haha, arĩa nyendeirie matuĩke nĩo marĩa nyendeirio nĩho ndĩka atĩa. Koguo ta rĩu ndawa ici cia ARV rĩ, cianatũmĩrwo kũnorithia ngũkũ, na ndawa icio ikarehaga mathĩna. Tukona nginya rĩu arĩa maratũmĩra ndawa cia ARV itiraruta wĩra, tondũ wa resistance ĩrĩa ĩrehetwo nĩ ndawa ciatũmĩrĩtwo gwĩka ũguo. Mũtũmĩri egũtũmagĩra na tondũ ndauma na ARV, koguo ndauma na HIV, koguo ndanaheo ndawa arutire kwĩ mũndũ ũngĩ, na koguo mũndũ ũcio nake atigwo akĩgĩa na thĩna wa resistance. Tondũ nĩgetha endie mbeca enderio ũyũ wa ngũkũ. Nĩguo. No erĩ hũtuĩte na mahĩtia, no nĩ morals cia tũga tũtingĩhota gwĩka atĩa, tũtingĩhota gũci. Mĩtugo itũ. Asbestos, no ti asbestos, ĩraria ũhoro wa kĩrĩa wa Ndawa cia ũrĩmi. He banga ĩho ĩgĩaga mbembe ĩtagwo aflatoxin. Ũngĩmenya mbembe ciaku ciĩna aflatoxin rĩ, na tuonie ikĩũraga andũ mũno na gũkũ Nĩguo. Na gũkũ Kitui rĩ, Ĩĩ, kamba-inĩ. Ndũngĩenda gwĩka atĩ ndũngĩenda gũcitũmĩra. No wahota gũkora nĩ ũheire ngũkũ kana nĩ ũheire ng'ombe, ũmenye iria rĩa ng'ombe ĩyo rĩkorwo rĩna aflatoxin ĩyo. Ũmenye matumbĩ ma ngũkũ ĩyo marĩkorwo mena aflatoxin ĩyo. Maũndũ macio nĩ maũndũ itũ tũrabatara kũmathomithia nĩgetha makorwo makĩmenya atĩ nderwo kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩũru, gĩatuĩka nĩ kĩũru, gerwo kĩage gũcinwo, nĩ gĩcinwo, hatirĩ ũndũ kĩngĩkwo, nĩ gĩkuo. Tũtanarĩkia, no ngwenda kũgweta harĩ indo iria ingĩ andũ matũmagĩra. Kiugo kĩa mũthia, twatigia ndagĩka 1. Ah. Ndĩraigua Regina ndwarĩte mahenia taki. Ĩĩ, ngwenda kũmera indo ingĩ tũratũmĩra, hena njohi na hena thigara. Thigara nĩ contributaga very heavily harĩ cancer, na njohi nayo nĩ control mũno, na njohi na thigara ciatukana nĩ itũmaga thumu ũrĩa wĩ thigara-inĩ ũingĩhe thĩinĩ wa thakame na ũgathondeka cancer mĩthemba mĩthemba. Mbere tũraugaga mũcuba ũmwe per day harĩ atumia no ũkorwo wĩna medical kĩrĩa advantage, na mũcuba ĩrĩ harĩ athuri, no rĩu research ĩrauga hatirĩ njohi ona igana atĩa, ona ĩrĩa alter wine, gũtiramakania kana nĩ chang'aa, kana nĩ butha, kana nĩ wine, kana nĩ ndũ, njohi yothe nĩ ĩra cause cancer, nĩ ĩra associate na cancer. Ngĩrĩkia, Kĩa mũthia tu kĩa na mũthia, sekendi 30. Kĩa mũthia, nĩ ngwendithĩria andũ a Kiambu wega ona ũmũthĩ mena igongona rĩu mena rĩo. Nĩ ngatho. Na nĩ mere twĩ hamwe mũno na nĩ tũra support project ciao. Asante, thank you, thank you mũno ndagĩtarĩ, na nĩ gwĩtĩkĩra ona mahinda makunderete biũ gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ mahinda maku na ũgĩ waku na gũtũthomithia, na nĩ njũĩ tũtina tahia ũgĩ ũrĩa wĩnaguo wothe. Nĩ tũgwetha mũthenya tũke twarĩrĩrie tũtarĩ na mĩhang'o ĩno twĩnayo ũmũthĩ, no nĩ twacoka.